Ndugu kwĩ gavana wĩtagwo Lenku. Ole Lenku. Yes. Owari hĩndĩ ĩmwe kũrĩa twĩtaga kũrugagĩrwo kũrĩa ũtari. Agĩcoka akiuma kũu akĩoywo nĩ thirikari ya Mugaze na kuma hau agĩgĩkinyĩra gĩsiasa. Yes. Rĩu he mũndũ mũteng'eragia mũno kũu nake ũcio nake mũteng'eragia akoragwo gũkũ State House. Etagwo Katoo. Ole Metita. Yes. Ũgera uri kumenya ũhoro wega wa kũndũ kũu mũndũ ethaga gĩtaũ wa Rongai. Tondũ aragia Kĩmathai gĩothe. Aragia Kĩmathai gĩothe. Rĩu mũngeria na gĩtaũ wa Rongai nĩ akwĩra ũrĩa gũikaire. Rĩu rĩ sometimes back. Ni kwari na journalist who wrote a story and I was taken to court. Na gwĩci ũhoro ũcio nĩ ũĩ. Was taken to court. Atwarwo igoti-inĩ, igoti rĩgĩcoka rĩgĩtua na ũkiuga arĩhe 16 million. Yes. Gwĩci no igwĩte ndeto ĩyo. Ndeto nĩ ndĩmĩiguĩte. Rĩu rĩ ũhoro ũcio naguo rĩu gacoka wakĩoya mwerekero ũngĩ. Nĩ tondũ nake Lenku rĩ akauga nĩ akinyĩirwo nĩ the distress ĩrĩa ĩkoretwo na family ya mwanake ũrĩkũ. Mwanake ũyũ. Na rĩu maraiga no makĩendirie mũgũnda na makaigwo na wendio ti mũiganu. Yes. Wa kuokolea nani? Huyu journalist kijana. Ndio asiwekwe wapi? Ndani. Korokoroni. Na gwicho na kandio hetwo kindu ta performance. No riu he kindu gitagwo damages. Yes. Iria gwatuikire no nginya arihe worth of 16 million. Yes. Nigetha akirihe Katoo. Wanyita ore igoti ria atua. Riu horo ucio wakinyira Lenku ri. Lenku nake akaiga tugacemania handa ndio kahetagwo iridama tikahetagwo atia. Kiharo-ini keu Friday. Nigetha tucokanirire twita ruriri tuhothithie mbia icio milioni icio 16 icio 16 na 6 nigetha aciari matigatunywo mwana wa mũgũnda na mwana kĩo ndagathiĩ njera. Yes. Na gwatuĩka ũhoro ũcio wĩ in very high gear. Yes. Nigetha ndeto ĩno ĩgĩkinyanĩre na marogote mbeca cia kũhonokia mwanake ũyũ. Nake ũcio wĩikaraga kũrĩa State House ũcio atwarĩte cira rĩ nake akauga andũ aitũ kũringana na ndeto ĩyo nĩ ndeto njega na niĩ nĩngenetie na nĩndamĩenda na mbeca iria ikarogotwo kũrĩa mũthenya wa Friday nĩ ngaciamũkĩra na gĩkeno. Bũrũri wothe wĩna ngoma. Ngaciamũkĩra ndĩ mũndũ mũkenu mũno makĩria. Na tondũ mbeca icio ciakĩrĩkia gũkĩrogotwo ũrĩa ciagĩrĩire gũthiĩ kana ũrĩa kwaguo gũthiĩ na mbere cia gũgũtwarwo igoti-inĩ. Akauga niĩ nĩ ngacioera igoti-inĩ. Ndoya mbeca icio niĩ kĩrĩa ngeka rĩ nĩ tũmenyete Kajiado nĩ gũkoretwo na mathĩna makonainie na kĩndũ gĩtagwo health sector. Nĩ gũkoretwo na mathĩna ma barabara maĩ na nĩ korere kwarĩ gavana no nĩ arenda gĩtĩ kĩu Katoo ndendaga. I know politics is sweet. Ajita. Yes. Ndi gukoretwo kwina thina muingi muno kuma hindi ria Lenku oire giti giki na riu no nginya tumuinukie no mbere ya inukite mbeca ici agatunengera nicio ndiroka nacio ciake mabarabara na icoke itigirire ni ciarahura kindu gitagwo sector itu ya githomo oro undu umwe na ugima mwega wa mwiri. Koguo andu aitu ni ngumuthaitha na gitio muno mukaumira murute mbia icio. He's a good man. Ila kote ngoma ini ngoko ciena ngoma. Wewe waigua toguo. Aitakira waigua. Waigua toguo. Kwa musiko kehora rithathi ya kũgũrũ wacoka ukaugaga atĩrĩrĩ ndigwĩciria atĩ musiko rithathi atĩ no njĩke ũndũ ndieciragia ndionete hau ndionete kumwena ũcio. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega na nĩ ũhoro na niĩ rĩu njikarĩte ũguo ndĩwĩroreire nĩgetha Friday rĩ mweri 30 nĩ Friday
Ni Saturday. Ni Saturday. I think it is either Saturday kana Friday niguo maratungana. Ni undu wa gugitigirira ndimeka atia. Ni meka harambe yo. Mbeca icio ni cietereirwo muno ni Kato. Acietereire Taki. Ona arera andu maumire. Na mukaumira kwa uingi nigetha itikana kiage. Ndirakorete ira ndi haha njari ndio senator waku arari guku na ndiraigua makiaria na andu ku kwa kimathaire maramuria atirire ciandikia mohoro ati kana ni marona taka mahota kuriizi mbeca icio kogwa ni uraigua kimathaire ndiraigua mararagia githweri ni mararagia githweri ni uraiguire hau nenda tweyo ndiraigua amamurika makahota kuriizi mbeca icio arauga ona twahota twaremwo ni kuriizi exact amount ni tugakuhiriria tondu milioni 16 ri ona gutire harambe ya nathio ekarici mbeca icio it's not simple money tibia nini ndikioi na no igakorwo riu tikautikakwo ikiruta igakorwo individual ni individuals ni individual kwa na no kurigana no ndirigwa andu mendete mwanake ucio ri ngwicia hine magakiumira nigetha makirute mbeca iriku mbeca icio nigetha mugunda wa muciari ndugeke atia ndukendio to kuratuika ona ungiendio mbeca icio tingiigana nimegucoka makinyire baba na mutumia ucio mendie nigetha marore kana igwika atia ni kuigana ciaga biu ri igoti rikire katwendie mwanake ucio kana bia ciake cia damages endio uria ngombo ciendagio tene na njira ya kuhurirwo ngengere akwira ndetagwo political suicide kana agotura gite kiu akorwo lakio kuria thikira iregi akatuane tondu ngikona acoka muingi singikinya ri eitwe ni cia kinya uhoro ucio ni munene tondu andu ingi makoretwo makimuria ohere mwanake uriku ucio ohere mwanake ucio tondu ni amukuruhanitie na ndeto ikonainie na migunda na andu riu igoti ria gitua kuria Ngong'u ri riragitua kirho milioni 10 na cigana 13 cia damages nigetha andikia mohoro mekunye gutu mamenye ni marendagia indo cia ki cia family cia ciari na indo cia family tondu na kungigituika ati we no mugunda wanyu we kana mugunda taru ngigua mugunda uria wakuria kwanyu endio ni undu waku ri amboitu ona no makurage ona moka morio no mauge matine kama merwa ni urakuirwo ni kiria itagwo ndu nyamu ĩrĩa kuaga mugunda iriko matuika kama maigwa ni uratuika ni matuika ma ukuire no tete wendio ti ni tondu wa ataransi ciugo okire ukiugira haha riu uhoro ucio niguo urathie na mbere kuria kiria Kajiado na tukiuge no ndeto njega ikonainie na siasa na riu ni we are going to watch and see kana hii mbeca icio ndigatuika raised no Kato erumite kini akauga ti ati horo wa kuhe mbeca icio cia rutwo ciigana atwarirwo araigire ndicietereire Taki na ngacioera igoti-ini ria Ngong'u aiga erumite kini na icio nĩ cio gucoka tondu ni ena ambitions cia kurugama governor ni ararugama ku Kajiado ni cia gacoka nigetha athia mathondekere mabarabara nacio arauga ona mbere ya tukinyite 2027 mbeca icio ndiracokia kuri inyue tuthondeke mabarabara tuthondeke mathibitari tuthondeke macukuru na tweke maundu mangi maingi maria thirikari ya mundu gwitwa Lenku itekite ihinda riu ikoretwo iho It can be political suicide. Yes. It's a big one. It's a big one. It's not a small one. It's a big one. Agikoro senator ni ndiraiguire akiuria raiga. Rio arauga ati ni makugeria uria makuhota. No karia. Au do karia. No muture muririkanagio. Ati augire mbeca iria mwendetie ng'ombe na mburi tondu inyuĩ muri endia ng'ombe na mburi ciothe atwarirwo na ni aguciamukira ni aciamukirire na ni ari na ihinda riu ria kuhota kuohera mwanake ucio ati ungiona mundu utekũhota kuohera ciana citu ri ucio ni mundu akimathai mundu urenda mugunda wa muciari waku wendi ucio ni mundu sobadoi ucio ni mundu no akatume eke ati aremererwo muno na ngari yake kwome
mutondo-ini uriku ucio mutondo-ini ucio wa campaign-ini ni tukuria ciru guku tumurie mukire ne ari arambe ne ari ona no ura interviewaga muthuri ucio we need also to ask maybe ona can very passionate when it comes to matters of her vero scribes waigo kemenya ati kwega utori gotini kagoda karaisa maragaito boito mage kuraga mbere kwiragwo ona mundu ari hiari ndario gikugitinge kuiga muoyo mugunda itagwo ndui ancestral land ati urendio igai ria baba wanyu ati nigetha ati ciheo mundu ungi ni undu wa mwiario wa riri megwetha uria megukuraga macoke methe andu a miti kenda mamatherie mahurwo na muti uria witagwo muhukura mathere na tatha mathere makuigite thi ukiuragio kiomwetire irima agitio ari irima tukione ukurihwo nu na githe tu no angaririo twaritie niwe waritie koguo ri mugunda oko ni watachitwo ri atiga mutumia na ciana no mwendie mwigo ne ugukwendia mwigo ne ugutuma kwa Ngai na ni rurimi na no irukuagwo ni matuika ugatigwo mahiga mungeja kware mugunda ucio tiri ugathie ruwi no ugathie na ruwi ugathie na ruwi riu andu ringi makanio mamuragire morogete mugagwa iga nirio ri iguru nyumba ĩrĩa ngereirwo haro ngeretho-inĩ anga nĩo mamũragire macani maragĩthire mothe kũgutakĩra mũtĩ atĩ no nyũmba tu ĩrarengereirwo arĩa mangĩte tu arĩa mangĩte no maratigarire na ndũngiuma na nja mwena wa thutha ũngiuma mwena wa thutha ũkũgwa rũĩ ũragaragara nginya acio nĩo mamũrĩkĩirie acio nake no na Ngai no rĩu ngomire thĩna takĩ nĩo rĩu amokĩrĩire kũmokĩrĩra no nĩ njiguaga nĩ matheririo gwagĩũkire gwagĩtindĩra gũkũ gwĩthĩnjwo gatindĩra gũkũ gwĩthĩnjwo mũthenya mũgima gũkĩinagwo nyĩmbo cia tene cia Gĩkũyũ cia ũndũire mokĩte na andũ mekĩrĩte ngũbia na kĩrĩa na igamba gũkũ magũrũ mwiko na agĩkũua ai ati atarare mutahwo iwe ati akake mũgũnda ati wanyu igai rĩa baba wanyu ati mũratahwo inyuothe mũkera mwehere ati nigetha ati tondũ waririe mĩario anga ya kwarĩrĩria u nginya ethe alo wana ati akama ina ũru warai atirĩrĩ mũndũ ũrĩa warutire kawĩra karĩa ka Maathai no ũtũragia namba yake namba ita icio ndũ itikĩigagwo thimũ-inĩ andũ acio methagwo na makinya njuke wĩ ha njuke ndĩ haha kwanja reke njuke o rĩu na ndũkehere au reke njuke ũkakaigua kamani ũrakĩiguire ũrĩa kũrathire kenige ndũraigua mbaithe wĩ twarĩtie tũcokanĩrĩire niĩ na my brother ũrĩa mũnini rĩu rĩ nĩwamenya mũndũ ũrĩa witũ athire kwaria maũndũ ma ũngoma na kũu ũguo rĩu agĩtwarwo igoti-inĩ ndũraigua mũgũnda ũyũ nĩguo ũragĩrwo rĩu ũkwenda ngũteithia atĩa kwenda ona ũndeithia na namba ya mũndũ ũrĩa wanjĩrire nĩwe arĩkĩirie Maathai agora ũcio no agũtwarire kũrĩa tondũ ndoneka ndarĩ thimũ kao thimũ ndarĩhagia goro na ici nĩ matatũ ngiri nĩ ngiri 300 mandu kimwarĩrĩrio mwĩrĩ ũrĩa ithuĩ twĩna thĩna Ngai nĩ wamenya ũrĩa twĩna thĩna rĩu kamũgũnda gaka noko tũrorete igũrũ na waigua kwanja itina iria cia macani nĩcio rĩu maroka kũgĩra gereke mũgũnda wendio ũcio yake nĩ ĩkorwo ĩrĩ fixed price Ngai tareke ngarie na my brother ũcio ũngĩ mũnini by the way njigu nĩ fixed na arĩhagwo mbere ciothe ciothe angĩrakũrĩkia wĩra rĩu hau na rĩu tu ũkĩmenya nĩ atĩ kana nĩ ũkũmũtrust kana ũgĩethe mũndũ ũngĩ mbaci kana ngũgwĩta ukoka Gĩthũrai wathia ukambĩrĩria gwetha arata aku ngoragia atĩrĩrĩ Kĩmani andũ aya makomboragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano no ũkorwo ũyũ ũmwe aya mabunjaga nduka cia andũ
Bare thola mukore yo. Bare mugunda ni urathi. Yo te yugete mugundo cio uroka kuhurirwo ngengere next month. Utagere kindu kenge mungi kendia gitigarite. Mundetie nginya ng'ombe. Tiguo. Yes. Uroriria andu ake amirurungano. Nwe njigua nginya aria makoroga tondu makorwo maumite guku. Uragia no ukorwo wina connection yo no ukorwo no kanini tumenye ura tugwika ati tuguthiuruka no kambe kunjuria niki ndirenda nao. Kaundu kahuthu muno. Kaundu kahuthu we ni bata ni ukorwo ni uraruta wega. Ai no kunyonia umwe ndukembe unyonie ni ndirakenda umwe tu. Kae ono uyu urona ikarite haha nyitite ruthi haha kaure cia ruta wira uriku. Ikarire utakiri nduthi atwarithagio ucio. Ucio ne nduthi itakiri yake. Ramenya ona riria ngukite haha ni ngwiciritie ni ndemu approach tondu nguonete hana we biu. Ucio ona ndakoragwo wira akoragwo. Uyo nduthi na mwene ni ukuona mwene oka. We riu anyitite seti. Maragirio atia nigetha mundu mukaingirana ndagagikurikiria ri we. Maundu mapothe marakugia umite icamara ugoka Githurai. Urenda your brother. Wandu uri komako. Na your brother acia kiro marakuhurira. Gukuria nuonire ni uteithikire. Ndagiteithika kunyu murorio guteithika na murahaira wira ndi wiki. Inyu muikarite thi handu munjogi kana ndeithikira na kundu kumwe ni risk muno guku. Nginya kugera guku. Riu tari Githurai ni weni ndioka Githurai murandu makundu ati ngaruta wira uriku ucio riu. Kana tuhurire kande kanda njui ya kuria kihuyo. Kande miaririe kana nyambate kuo. Akono uhotanie munjire nigetha nyingire 20k haha njuke. Akura mukagieka. Uthia buthio kaigwa moralia atiriri. Maretia mbia nyinge muno. Tutangiruta wira ucio ari ithuĩ. Tutangiruta wira ucio. Agutipiko. Oi. Aikoro ni unogetio ni transfer